Mbere ya kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtabanio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ahũranĩri a ngerenwa ĩno manjĩrĩirie mĩhang'o yao na ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Aboretum Ol-Kalou. Mũnini wa ngavana Mwangi wa Mathara akiuga ĩno no njĩra ĩmwe ya kũmenyithania bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ciana citũ ithomithio ũrĩa kũhanda mĩtĩ kwĩna bata nĩ ũndũ wa rũciũ mĩtĩ nĩ kũgirĩrĩria ũgakorwo na kwĩna ũmwe wa bũrũri. Mbĩtĩka ici no ikuruhanĩtie ona andũ arĩa marĩ na mawathe, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ anyiti itemi angĩ. Wa mbere ngwanja acio mena wathe tũrarehe haha nĩgetha nĩ kũmahe hinya mone nĩ ciana citũ na nĩ tũmendete, kũmahe wendo, na ikĩo ndĩrakiuga na aciari arĩa mena ciana cia mũthemba ũcio mũtikamahithe, tondũ kũngĩna macukuru ciana ta icio ciagĩrĩire gũtwarwo, atĩ ona ithuĩ ta thirikari nĩ tũraumĩra tũkauga nĩ tũkũmanyita na tũmahe hinya. Nĩ niĩ current Miss Tourism Nyandarua County, na ihinda rĩrĩ ngakenera Ngai tondũ nĩ twakorwo include andũ arĩa mena mawathe, na rita rĩrĩ tũgũkorwo to the physical disabilities, tũgũkorwo nginya na the intellectual disabilities, na nĩ magũkorwo makĩonania the confidence in them. Wa mbere njokerie thirikari itũ ya county ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtambũra na gũtũmenya na gũtũhe kanya participate maũndũ-inĩ marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa county itũ, ta kĩhĩtahĩtano kĩrĩa gĩkuo kĩa Mr and Miss Tourism. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ include. Mugĩte ona thengia ya wathe wao onao marĩ ona iheo marĩ nacio mangĩrahĩra. Makĩria hĩndĩ ya meharĩrĩria maya, atongoria aya maugĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi na ingĩramatwo wega no iteithĩrĩrie kũgacĩrithia ũtonga wa kaunti ĩno na ũguo kũhinyĩrĩria ona bata wa kũhanda mĩtĩ. Tũkĩna maũndũ maingĩ mangĩtũma ũtarii kana higwo ũrĩa mũndũ ena mathaa marĩa angĩkenda kũhũthĩra gwĩkenia. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũraigua ithuĩ twĩna ũrĩa tugaga twĩna nyamũ ithano, the big five. Citũ ya mbere nĩ mũrũthi, na nĩguo tũrauga iria rĩu rĩa Oborosat, kũrĩa mũngĩũka muone nyoni nyingĩ cia kuma nja ya bũrũri ciũkaga kũrĩa. Ya kerĩ nĩ Aberdare, kwĩna irĩma rĩa Aberdare, nĩ mũkũĩ kĩrĩma kĩa Aberdare Kenya, kwĩna history nene mũno. Ngiribota Inooro TV kuma Ol-Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.